Mahinda ma ũteti rĩu nĩ ta makinyĩte, karango nĩ ta kahingũrĩtwo, nĩ tondũ ona nditimũrano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ngucanio irathiĩ na mbere, njũkanĩrĩro iria irathiĩ na mbere nĩ cia ateti. Ica ikuhĩ harĩ kĩama kana mũngano wa NASA, rĩu ũcio ũrauma thandĩ rĩu ona ti ndogo, gatogo karambĩrĩirie gũka, rĩu nĩ mwaki ũroneka kũu. Tũgũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, kũragĩtuĩka mũthuri o ũyũ atĩ nĩwe warehire mbara mũciĩ ũyũ ũngĩ. Na rĩu gwake nĩ kũhĩu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ũkorogu kana wĩyendi wa atongoria, kana nĩ kũrĩrĩra marakĩrĩrĩra Wanjikũ? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria nani thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Twitter, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhinyia ndeto ici tũkĩrĩ hamwe, nĩ tondũ niĩ mwenye kana niĩ mwene ndingĩhota. Reke tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngũmenyithia atĩ ndĩna ciringi 50,000. Nyambe ngũmenyithie ũguo nĩgetha nyingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Ndĩna ciringi 50,000 na iria ngũkorwo ngĩheana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ na ihenya gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill, wĩkĩre 800 8383, account name wandĩke kiugo "jaza", ũĩkĩre ciringi 100 na ũcoke ũgĩtũme harĩa ha paybill nĩ 800 8383, account name wandĩke kiugo "jaza", ũtũme ciringi 100 tu, na nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mweke wa gũkorwo ũkĩhotana ciringi 50,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, tũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Na ndeto ĩrĩa ndĩrona ĩkĩrĩirwo ũritũ haha mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ minister wa thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna, Yatani Ukur Yatani, akiuga rĩu nĩ arabatara kĩgĩna makĩria, na gũkorwo agĩkiuga atĩ nĩ arenda mbunge ĩkorwo ĩkĩongerera kana ĩkĩambambatĩria ngombo ĩrĩa bũrũri ũngĩkorwo ũgĩkomba, na nginya tũkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa 9 trillion. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩregana na ndeto ĩno, no rĩu minister wa kĩgĩna nĩ akoretwo agĩkiuga aca, ihinda nĩ rĩkinyu nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũngĩambambatĩria ũhoti witũ wa gũkomba na tũkorwo tũgĩkinyia nginya 9 trillion. Na ũũ aroiga nĩ kumana na tabarĩra iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkĩmũrĩkwo cia ũthii wa na mbere, o ũndũ ũmwe na ũritũ wa COVID-19 ũrĩa ũkoretwo ũringĩte bũrũri. Ũndũ ũngĩ ũrĩa arakiuga ũbatiĩ kana gĩtũmi kĩa akorwo agĩetha mbeca ici nĩ ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda na iria ciĩkĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa irio, ũhoro wĩgiĩ iganda, ũhoro wĩgiĩ health care kana ũrigitani, o ũndũ ũmwe na nyũmba cia thogora mwega ũrĩa andũ othe mangĩkorwo makĩhota gũkorwo magĩgĩikara. Ũguo macio nĩ mamwe ma marĩa maratũma Yatani akorwo akĩendekithia akorwo akĩnengererio ũhoti wa gũkorwo bũrũri ũgĩkomba nginya ciringi 9 trillion. Rĩu kũragĩtuĩka mũthenya wa Aramithi kiumia-inĩ gĩkĩ, rĩu ndeto ĩno nĩ ĩgakorwo ĩgĩtemanio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kwambĩrĩria mũthenya wa kana mũthenya oro wothe kwambĩrĩria Thursday. Kuga atĩ rĩendekithia rĩrĩ na rĩtana rĩrĩ nĩrĩgakorwo rĩgĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na nĩgetha makĩoneke kana nĩ magũkorwo magĩkĩmũrĩka ndeto ĩno na gũkorwo magĩkĩhĩtũkia rĩtana rĩrĩ rĩa Yatani. Ũyũ nĩ minister thĩinĩ wa ministry-inĩ ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu arakĩenda budget kana arakĩenda bũrũri wĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩkomba ciringi 9 trillion. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna thirĩ wa kuma ciringi 7.28 trillion, ciringi 7 trillion, na ũguo kĩrĩa arakĩenda nĩ aheo ũhoti wa gũkorwo akĩkinyĩra hakuhĩ oro 2 kana 1.7 trillion kĩndũ ta 7 hau ũguo, nĩgetha akorwo kana thirikari ĩkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra tabarĩra iria ĩgathĩkĩte kana yambĩkĩte kana tabarĩra iria iragĩthiĩ na mbere. Na nĩgetha andũ makorwo makĩnengererio ngombo ta ici, no nginya makorwo magĩtarĩria wega ũrĩa marenda gũkorwo magĩka na ngombo ta ici. Na ũguo nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo, thengia ya gũkorwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩgĩũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ngombo ici na njĩra nene. Ũngĩhiũka karatathi ga gatano itanakiuma hau ga People Daily, nĩ ũkuona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩregana na ngombo iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, na aroiga atĩ thirikari ĩno ĩna nyota mũnene mũno makĩria wa gũkomba, na arakiuga atĩ nginya kana karĩa karĩ nda thaa ici kena thirĩ. Na ũguo agakiuga rĩu we kĩrĩa angĩenda nĩ etĩkĩrio hĩndĩ ĩrĩa agathondeka thirikari, na nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa gũgũkorwo kwĩna ũtonga mũingĩ kuma kũrĩa thĩ ĩ hustler nation yake, na nigetha gũtuĩke atĩ andũ arĩa nginya me harĩa thĩ atĩ nĩ makorwo mena mbeca njiganu cia gũkorwo makĩruta magoti, na nigetha bũrũri ũtige gũkorwo magĩgĩkomba mũno makĩria. Ũũ nĩ thengia ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri hau kabere gũkorwo agĩtetera thirikari na njĩra nene. Ta mwaka wa 2018, kũrĩa akorirwo agĩgĩtetera ngombo iria thirikari yakoretwo ĩgĩgĩkomba mũno makĩria ta Eurobond 2, na ĩrĩa ya mũng'ethanĩro wakoragwo ũgĩtetia na njĩra nene mũno makĩria. No Ruto akĩyumĩria na akiuga atĩ thirikari ĩgĩkomba nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa ĩreka, nĩ ĩkoragwo yarĩire mĩtaratara yothe gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Koguo haha ngwĩciria nĩ harĩa rĩu mũtongoria wa bũrũri arakinya agakiuga rĩu ndiramenya nĩ atĩa tũgwĩka, nĩ tondũ mũndũ ũyũ araria wega wa thirikari agacoka agakiuga ningĩ nĩ njũru, ndikĩũĩ nĩ atĩa. Aya, tũtigane icio cia mathirĩ, nĩ tũkũhutia hanini na mũhecimiwa haha nĩgetha agĩtwĩre kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtikĩagĩrĩire, nĩ tondũ ndeto ĩyo andũ aingĩ nĩ makĩmĩamũkĩrĩte na njĩra itiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ atĩ kũrĩ na itoi kana kũrĩ na andũ makoretwo makĩnyitanĩra na arigitani gũkorwo makĩiya arwaru mbeca itang'a hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ thibitarĩ irwarĩte rĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe marona kanya ga gũkorwo magĩtongia na mbeca ciao. Ũngĩthoma karatathi ga kerĩ, ndeto ĩyo nĩ ũkũmĩtambia na njĩra nene mũno makĩria ĩgiĩ ũrĩa itang'a ikoretwo ikĩiywo mbeca rĩrĩa ciarwara, na mbeca icio irakorwo ikĩiywo na njĩra ya ũkinyanĩria wa mathibitarĩ mana marĩa marathuthurio kwa ihinda rĩrĩ. Mathibitarĩ matatũ nĩ ma andũ kĩũmbe, naguo thibitarĩ wa kana nĩ wa thirikari. Oho nĩ kũragĩtuĩka kũrĩ andũ angĩ makoretwo magĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa honge-inĩ cia ũkinyanĩria, o ũndũ ũmwe na honge-inĩ ta cia IT na thĩinĩ wa mabengi. Aya nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria andũ mĩkora gũkorwo makĩiya andũ mbeca ciao hĩndĩ ĩrĩa makĩhotererio. Gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ wonaga mũndũ mwega mũno, mũndũ ũrenda kũhonokia muoyo waku, mũndũ ũrakwĩra pole, ndũkamake, nĩ ũkũhona, mũrimũ ta ũyũ ti wa gũkũinũkia. Kumbe arenda nĩgetha ũmwĩhoke na nĩgetha wambie kũmwĩrĩra ũtonga waku, na hau makambĩrĩria gũkorwo makĩambĩrĩria gũkũbora. Ũũ nĩ thutha wa ndeto iria ikoretwo ciumbũkĩte. Nĩ ũraririkana mũthuri wĩrĩga gũkorwo agĩkĩhurũka wa kanitha wa PCA, ararĩ secretary general kana mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA, Peter Kania Kariuki, o ũndũ ũmwe na mwonjoria wĩ gatũ Amos Ngatia Mũirũrĩ, na arĩa makorirwo makĩhurũka mwaka mũthiru, nĩ amwe a arĩa maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno makĩria kũhĩtũkĩra njĩra-inĩ icio cia thimũ. Wa gatatũ hena gĩtang'a kĩretwo atĩa kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhurũka kuma mwena wa Kiambu, gĩtang'a kĩmwe gĩa gũkũ kaunti ya Kiambu, nakĩo gĩakorirwo gĩkĩhurũka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Ũndũ ũmwe na gĩtang'a kĩngĩ gĩa kũrĩa mwena wa Rift Valley, acio kana kwanza kĩa Rift Valley gĩakorirwo gĩkĩiywo ciringi mirioni 7. Naguo ndeto icio nĩ imwe cia iria irathiĩ na mbere na gũgĩthuthurio. Mũtongoria wa DCI, George Kinoti, agĩkiuga ndeto ĩno nĩ marakorwo magĩkĩnjĩra na njĩra ndikĩru mũno makĩria, na nĩ gũkĩrĩ na andũ arĩa marakĩrũmanĩrĩra nao kumana na ciĩko icio. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria kũigua atĩ mũrigitani kana thibitarĩ kũrĩa andũ mathiaga kũrĩrĩra makĩhoya ũteithio, nĩ kũrĩ na mĩitũ ĩrĩa nayo ĩkoretwo ĩgĩbanga ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩiya mbeca. Gathiĩ agĩkũria wĩna mbeca ta cigana, ũkamwĩra niĩ ma ndirĩ na kĩndũ no mirioni 4 ciĩ bengi. Ũgakĩmũhe ndeto ciaku ciothe nĩ tondũ ũrakĩona tarĩ mũthari wa muoyo waku, kumbe nĩ mũitũ arorio kainũka rĩ, na nĩgetha ahote gũkũiya ũndũ itekũrũmĩrĩrwo. Nĩ wega andũ memenyerere mũno makĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa mũgũtwara andũ mathibitarĩ. We ũrakĩnjĩndorera, ĩtĩkĩra gũkorwo matakũheana riboti cianyu ciĩgiĩ ũtonga ũrĩa mũkĩrĩ naguo, riboti ciĩgiĩ mabengi manyu, ona ũhoro wĩgiĩ thimũ. Tiga nĩ tondũ transaction nyingĩ kana ũcenjania mũingĩ wa mbeca twĩkaga na thimũ, ũgakora nginya mũndũ nĩ aragucia mbeca kuma bengi na njĩra ĩyo ya thimũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩitũ ĩgũkorwo ĩkĩmenya riboti ciaku wega, nĩ magũkorwo makĩhota gũkorwo magĩka ũguo na njĩra ya ũkinyanĩria. Na haha na ithuĩ athuri, Ngai wa mwara ũgĩtũteithia, nĩ tondũ no ũtegũkua nĩ athiaga ũgeni, tũgagĩkorwo tũgĩkiuga kanyamũ karĩa twĩhithĩire, na tũtige kwĩhoka andũ angĩ gũkĩra nyũmba citũ kana atumia aitũ, na atumia nao makĩhoke athuri. Tũgĩtigana na ndeto ĩyo ya kana karatathi ka People Daily, ũhoro wĩgiĩ karatathi ga gatandatũ, na nĩ ũkuona ciĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA. No ũngĩrora karatathi ka mbere haha nĩ ũgũkĩona ndeto ĩyo nĩ njĩkĩrĩre haha mũico-inĩ, ũhoro wĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria ngwatanĩro-inĩ ya NASA. NASA yathondeketwo nĩ ũmwe gwĩtwo Raila Odinga. Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi. Na nditimũrano ĩrakĩhĩrĩirie thutha wa Mudavadi, Wetangula na Kalonzo gũkorwo magĩkiuga rĩu Odinga ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa ũtongoria rĩngĩ, no nĩo agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita mbaru ũmwe wao, nĩ tondũ marakiuga nĩ kwarĩ na ngirimiti ĩyo. Kalonzo Musyoka akoretwo anyitĩte Raila Odinga mbaru maita merĩ kuma oro 2013, na rĩu rĩ gũragĩtuĩkaga rithathi ĩyo yarĩ ya mũico, rĩu nĩ ta yagĩtuĩkire ya mũico biũ, na rĩu nĩkĩo marakĩenda Raila Odinga akĩage kũrũgama. No nake Raila Odinga arakiuga we ndangĩtigĩra iguoya gĩtĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Arakiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire kwĩhĩtithio kũrĩa Uhuru Park ta people's president, ndirakĩmenya na Gĩkũyũ ingĩkiuga atĩa, tondũ njũĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ũmwe. Rĩu akiugire atĩ andũ aya atatũ nĩ makorirwo makĩmũthigana na makĩmũkunyanĩra, nĩ tondũ matiekinyirie thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrĩa Raila Odinga akorirwo akĩhĩtithia. No Kalonzo Musyoka thutha ũcio arakorirwo agĩkiuga we nĩ wakiri wĩ gatũ, nĩ wakiri mũnene mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, yetagwo senior counsel, na arakiuga we ndangĩetĩkĩrire gũkorwo akĩingĩrania na ũhoro wĩgiĩ mwĩhĩtithio kana kwĩhĩtithio kwa mũndũ mũgarũ na watho. Mudavadi onake orotaguo, magakorwo magĩkiuga ũrĩa Raila akorirwo akĩhĩtithio karĩ gacĩra ga gũkorwo agĩetha handshake, kana gacĩra ga gũkorwo agĩetha ũrĩa angĩingĩra thĩinĩ wa thirikari-inĩ, nao makiuga nĩkĩo maregire gũkorwo makĩnyitanĩra nake. No Kalonzo Musyoka matukũ macio ma hau kabere akorirwo agĩkiuga ũrĩa aimirwo borithi, agĩgĩtunywo atĩ borithi iria ciakĩmũrangagĩra, ũguo nĩkĩo atathire. Nake augĩte hĩndĩ ĩyo atĩrĩrĩ, niĩ ona no ndĩhĩtithio o ta mũnini wa Raila, ũthiĩ Uhuru Park njĩke oro ũguo aragĩkire. Kĩrĩa Raila atamenyaga nĩ atĩ andũ aya rĩ, nĩ harĩa heragwo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wonwo ndũkĩrĩ wakwa. Ndeto ĩyo ndũkĩhinyĩrie hau karatathi gakĩ karatathi ga gatandatũ. No ho rĩu Mudavadi maroiga atĩrĩrĩ mena Kalonzo, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũru mũno makĩria, na inyuĩ a Kenya mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩmwĩhokera kura cianyu, ona no acenjie gatiba aregere gĩtĩ-inĩ. Tũtigũkĩaria, reke tũthiĩ mwena ũngĩ tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. Mathaa makwa no marathiĩ mainĩkĩrĩirie. Okay, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ona ĩtegũtambia nĩ ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga na gũkorwo rĩu atĩ e handũ haceke mũno makĩria, na aroneka ta arakorwo agĩtũngio mbara kuma mĩena yothe. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ aruna arĩa ake a hakuhĩ mũno makĩria rĩu nĩ mamũtirikĩte na magakorwo makĩmũmũrĩka na njĩra nene mũno makĩria, makĩmwĩtaga mũndũ mwĩendi na mũndũ mũhenania na mũndũ ũtaigaga kĩrĩko. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo makĩmũria etĩkĩre kũmanyita mbaru, no nake agakiuga we gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ekũnyita mbaru gatagatĩ kao. Arakĩoneka gũkorwo agĩtũngĩtio mbara kuma mĩena yothe, nĩ tondũ nake kambĩ ya mũnini wa president William Ruto nĩ ĩmwe ya iria nayo ĩroneka ĩtwarĩire Raila mbara nginya gwake. Kwa ngerekano, mũrũ wa nyina na William Ruto nĩ erĩga gũkorwo agĩthiĩ kwamba kambĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, na agĩkorwo agĩikara kũu kwa ihinda ta rĩa thikũ ithatũ, thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, gũkorwo akĩhũrĩra ndebe kambĩini cia Hustler Movement mũciĩ kwa Raila. Ũcio nĩ mũrũ wa nyina na Ruto. Mudavadi o toguo ndakiuga, arakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na waragania, nĩ mũndũ mũhenania, na agakiuga ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩtithio gwake tarĩki 30 kana tarĩki 30 2018 ta people's president gũtiarĩ na waragania na kĩarĩ kwarĩ marĩ maheni na wĩyendi. Joho nake rĩ, arera Odinga atĩrĩrĩ, onake rĩu no akorwo akĩmũnyita mbaru. Joho nĩ gwĩbanga arakĩbanga ũrĩa magũkorwo makĩnyitana kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩgetha nake akorwo akĩnyitwo mbaru kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Joho hau nĩ arakorirwo agĩkĩũria Odinga etĩkĩre kũmũnyita mbaru, nĩ tondũ onake arakĩra Odinga atĩ nĩ amũnyitĩte mbaru maita maingĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kalonzo ndiagĩkwĩra ũrĩa arakorirwo agĩkiuga. We na Odinga abana Wetangula nake mũthenya wa ira ndĩrakwĩrire araugire wũi ma njĩtĩkĩriai tũtigacokanĩrie na Raila Odinga, ma njĩtĩkĩriai nĩ ndahera. Tũtigacokanĩrie na Raila Odinga, ti mũthuri ingĩenda tũcokanĩrie nake kĩmĩario. Aya, wathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Star, ũguo noguo ũkuona ũhoro wĩgiĩ kũranwo kwa Odinga na athiomo ake a hakuhĩ na arĩa makorirwo magĩthondeka ngwatanĩro ya NASA. Ndeto icio ndũgĩcirĩkĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard, wone ũrĩa nake Raila hau bado kũragĩtuĩka mbara ciake na Kalonzo Musyoka na Wetangula na Mudavadi. Ti mbara igũgĩthiraga, cironeka nĩ hĩndĩ gwakĩrĩirio mũno makĩria. Na Odinga aregwatia harĩa ha kwĩhĩtithio, arakiuga andũ aya nĩ mamũtiganĩirie. Ngwĩciria nĩ areheragwo nĩ twakuoheire, no tũtikariganĩrwo. Odinga ndakĩrĩ arariganĩrwo nĩ ũrĩa Kalonzo makĩmwĩkire, na hau agagĩkorwo agĩkĩra mbica thĩinĩ wa Facebook page-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa atongoria aya magĩtetagĩra makiuga kĩrĩa gĩatũmire mage gũkorwo magĩkinyia kũrĩa Uhuru Park, Odinga akĩhĩtithio. Hau igũrũ kidogo twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ William Ruto gũkorwo akiuga gũtirĩ kũndũ arathiĩ, na arakorwo akĩheana ngerekano yake na thirikari ta mũrugi ũrĩa atĩ thengia ya gũkorwo kwĩna ndogo nyingĩ na thithino nene kũrĩa riko-inĩ, atĩ mũrugi no arugaga na agatigĩrĩra kĩrĩa kũrugaga nĩ gĩakĩagĩrĩra mũno makĩria. Nawe arakiuga we gũtirĩ kũndũ aragĩthiĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩkĩũrio akĩeherie handũ ha gũtinda akĩmenereria thirikari. Aroiga thengia ya moritũ marĩa makoretwo kuo, we gũtirĩ kũndũ aragĩthiĩ. Karatathi-inĩ o kau, ũmũthĩ ĩragĩtwo Super Tuesday, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũheshimiwa igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti kuma 22 nĩ igũkorwo igĩkĩarĩrĩria ndereti ya BBI, imĩhĩtũkie kana imĩrege. Kwa ihinda rĩrĩ kana gũkinyĩria na rĩu, kaunti 12 nĩcio irĩkĩtie kũhĩtũkia ndereti ĩno, na ũguo bill ĩno rĩu ĩrabatara tuo kaunti ingĩ 12 nĩgetha ikinyie kaunti 24. Kaunti ya Baringo noyo tu yugĩte ndĩkwenda mbeca icio mũrauga ũhoro wacio, na ĩkĩrĩ oro iki ũguo. Na kũragĩtuĩka atongoria matiganĩte marĩ na thĩna, nĩ tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mvurya nĩ aramĩnyita mbaru, ũyũ nĩ wa kũrĩa Kwale, no kũratuĩka kumana na kambĩini iria citwarĩtwo na kũrĩa cia kũmenereria BBI, nĩ ararigwo ũrĩa egwĩka. Nĩ arakĩenda mbeca icio ĩ, no ararigwo ngwĩka atĩa na nyamũ ĩno nĩ ĩhunjĩtio atĩ ti njega ona hanini. Tũrĩkie na karatathi ka mũgwanja. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra, Rigathĩ Gachagua, na nĩ arateta na nĩ arathiĩ igoti-inĩ. Arathiĩ igoti-inĩ nĩkĩ? Arenda igoti rĩkorwo rĩkĩgiria rũhonge rwa ũthuthuria rũtikanae kũmũikia moko, rũtikamũikie ngono. Ĩ ona monana na tũmahĩtia rĩ, matikamũikie ngono, no nĩ tondũ we ndaramenya kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo akĩnyitwo. Na nĩ athiĩte igoti-inĩ na arenda rĩu igoti rĩkorwo rĩgĩathana arute mbeca kana bũndi, nĩgetha kũngĩkinyĩrĩra kwĩna gacira angĩkorwo arĩ nako kangĩtũma ikio ngono rĩ, arũgamĩrĩrwo nĩ bũndi ĩyo. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kũratuĩka Rigathĩ Gachagua rĩ, nĩ akorirwo agĩtunyana mũgũnda wa retired wa mũruti wĩra ũmwe wa thirikari. Ĩhĩ athitangĩtwo nĩ mũruti ũmwe wa thirikari wa hau kabere, gũgĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo agĩtunyana mũgũnda wa ĩka 5 hakuhĩ na kĩharo kĩa Jomo Kenyatta, kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Na mũgũnda ũyũ kũratuĩka nĩ wa ciringi 1.5 birioni. Nĩ wanyita hau, 1.5 birioni. Kuma ũmũthĩ ona niĩ ngũtuĩka hasara. Mũgũnda ũyũ wa ciringi 1.5 birioni kũratuĩka Gachagua nĩ gũtunyana aũtunyanire, na ũguo rĩu nĩ aretigĩra, nĩ tondũ nĩ agĩthitangĩtwo kumana na ihĩtia rĩrĩ, na nĩkĩo aragĩthiĩ igoti-inĩ na nĩgetha akorwo akĩgiria gũikio ngono. We akiuga aroiga aragagio nĩ rũhonge rwa DCI nĩ tondũ wa mũrũgamo wake wa gũkorwo akĩnyitana akĩnyitanĩra na deputy president na gũkorwo atararia rwario rũrĩa thirikari ĩrakĩaria. Ona kũrĩ ũguo, ningĩ no arethanwo nake kumana na ciringi 200 mirioni na iria rũhonge rũrĩa rũiyũkagia mbeca iria ciĩgwatĩirwo na njĩra ĩtagĩrĩire, rũrenda mbeca icio ikorwo igĩcokerio thirikari, gũkĩrĩkana itiakorirwo cikĩgwatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ciringi 200 mirioni. Niĩ ngũkiuga atĩa, andũ aitũ? Ndũreke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ kuma hau, no mbere nene nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Jaza Jaza, nĩgetha ngorwo ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũkũnengera ciringi 50,000 ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 1 nginya thaa 2. Paybill number nĩ 8008383, account name nĩ kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩgwatĩra ciringi 50,000. Paybill number nĩ 800 3383, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000. Ngũnengereria ũguo thimũ-inĩ yaku. Twambe tũhiũke mwena ũyũ, tũnyitane na mũheshimiwa, nĩ twaranĩrie, nĩ kwenda no ti gũtua cira. Sana, thank you, thank you mũno makĩria. Karibu sana thĩinĩ wa Kayũ. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kwaranĩria, tũraunanĩra njũng'wa na mũheshimiwa Jeremiah Kioni. Nĩ wa kũrĩa Ndaragwa. Tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria maũndũ matiganĩte. Ũngĩmwetha kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya watho kana kĩhoto na watho, nĩ ũkũmũkora kũu aikarĩire gĩtĩ mwena ũcio. Koguo ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba ũyũ tũrarĩrĩria nĩ ũhoro oĩ ũũ mũno makĩria, ona ndarabatara gũtinda akĩguũria mabuku, no harĩa hagĩbatara kũguũrio tũgũkĩguũria na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Karibu sana, Mũheshi. Thank you so much. Ndacokia ngatho rũcinĩ rwega nĩ kũheo mũthenya mwerũ nĩ Ngai Nĩ ũhoro wa ma. na gũkorwo hamwe nawe na gũthikĩrĩria ũgĩthoma ngathĩti ciothe. Mũndũ agũthikĩrĩirie ndangĩcoka aguũrie ngathĩti ĩngĩ, ona no ũtware andũ hathara angĩkorwo nĩguo ũrĩthoma ngathĩti ici igathira na ihenya ihenya. No cokia ngatho nĩ gũkorwo station ya Kameme TV rũcinĩ rwega na kũgeithia eroreri othe harĩa marũma kũrĩa gwitũ Nyandarũa, kũrĩa Ndaragwa, ona nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũkĩrĩ na no wega gũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho. Kwĩna kahura metagwo maguna ng'ombe, no nĩ karakĩria maguna ng'ombe. Andũ nĩ wega mahande. Harĩ mũndũ wĩtagwo Ndirango, ndĩramũragia na kũrĩa Nyonjoro gwitũ Ndaragwa kana nĩ arahanda. Aranjĩra nga ũmũthĩ nĩ ũrĩa gwĩciria kũhanda. Na mũno nĩ agĩrĩire gũkorwo ahandĩte, tondũ mbura ĩngĩ ya kũhĩta no handĩire haha, ona irio wahota gũgacigetha mbere ya andũ arĩa angĩ mambĩrĩrie gũcigetha. Na no ũkorwo na kiumia kĩmwe kana igĩrĩ gĩa gũkorwo na mbei ĩrĩ igũrũ, tondũ thoko ndĩihũrĩte irio cia kũrĩo. Lakini tunashukuru Mungu. Mũthenya ĩrĩa ndĩratindire Ndaragwa, twarĩ na atongoria kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩita, na tũrakĩaranĩria maũndũ maingĩ megiĩ BBI ona bũrũri na kũrĩa tũngĩciria wagĩrĩire gũthiĩ. Na kĩrĩa kĩrangenirie kana kĩramakirie hamwe na gũkena nĩ atĩ andũ kĩrĩa mena bata wakĩo no information na kũheo ũhoro na gũtaũrĩrwo na handũ ha gũtindĩkĩrĩrio matindĩkĩrĩrio mũno nĩ social media na magakorwo makinyĩrĩtio ndeto itarĩ na ũma. Koguo rĩrĩa andũ mahota gũikarania na kwaranĩria hatarĩ na irumi, tondũ harĩ handũ hangĩ hetagwo Magutu ndĩrathire kũmĩrĩria mwanake wĩtagwo Gathu, ũkoretwo akuĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina. Na atumia arĩa marĩ kũu maraugire atĩrĩrĩ, na haha nĩ hega nawe, atĩ nĩ manogete nĩ kuona kũhingũra TV na kuona andũ makĩrumana, ũyũ akĩruma ũrĩa ũngĩ, na makĩria rĩmwe nĩ kũndũ gũthirwo mathiko, no magakiuga atĩrĩ, ona rĩu tiga mathiko-inĩ, ona rĩrĩa we watuĩka wa kũnjĩta station, ũkanjĩta na mũndũ ũngĩ, na handũ ha tũteithie andũ na maũndũ mangĩ mangĩteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, hihi maũndũ mangĩteithia mũikarĩre wao, tũgoka haha gũcokanĩria ciugo cia thoni, kũrumana. Na aciari acio makauga atĩrĩrĩ, rĩu tũmenye tũgĩka ũguo makoragwo na ciana ciao marorete TV, na rĩmwe nĩ marigagwo makwĩra ciana atĩa, tondũ aya nĩ andũ agima, nĩ atongoria, na handũ ha kuonania mbica ĩrĩa njagĩrĩru, ũkaigua mambĩrĩria gũcokanĩria ciugo itakĩrĩ njega. Na hihi hakagĩa na rĩgathĩrĩria angĩkorwo andũ no nginya macemania, no nginya marume rĩ, marumane, matigĩtwo mũndũ thabarĩ yake nĩguo ũrĩa ũrumanaga age wa kũruma. Age wa kũruma. Handũ ha gũgĩcemania hau mũgĩũkanĩrĩre. No gũcokia ngatho. Thank you. Macio nĩ mawoni ma andũ. Ndiroĩ nĩ ngũka tũtirarĩtie na no ndona nĩ wega gũkinyia na njoke njoe mweke ũcio njuge pole sana kũrĩ aikari a rũgongo rwa Juja, tondũ Juja nĩ makoretwo mehereirwo nĩ mũmbunge wao, mũmbunge ũcio gwĩtaga wa Kapĩ, na ũguo tũmwĩtaga wa Ititũ, na nĩ twakorwo nake mbunge tũtigĩte kahinda kanene. Arĩa marĩ na mbunge ĩyo ĩngĩ nĩ maikaranirie mĩaka 5 nake na mamũĩ mũno, no kuma twambĩrĩrie mbunge ĩno tũtigĩte kahinda ga gũikarania mũno, tondũ okire na akĩgĩtuĩka wa kũthĩnio nĩ mũrimũ na nĩ wagweta nĩ cancer, akĩrwara cancer ya mũtwe, na nĩ akoretwo agĩthiĩ mũno kũrigitwo nja gũkũ, na maita marĩa maingĩ agĩkoretwo arĩ mũciĩ. Na nĩ wega kuma pole kwĩ family, pole kũrĩ aikari a Juja na pia marafiki zake, na handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ ha aikari a Ndaragwa. Mũrimũ wa cancer nĩ mũritũ na nĩ ũtũkomeire na nĩ ũrathiĩ nĩ ũkuaga andũ aingĩ mũno. Mũno. Na nĩ gĩkĩo thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩciria ona ũhoro wa gũtwara macini iria ingĩtũma andũ mamenye tene kĩrĩa mwĩrĩ kĩramũthĩnia mwĩrĩ, na nĩguo angĩkĩhota mũndũ angĩhota kũgitĩra Kana kũmenyeka kabere. Kana gũthondekwo gũtuĩka ũngĩmenyeka kabere no ũhũrwo na ndawa na wage gũtuĩka wa gũthĩnia mũndũ na ihenya. Na no wega gũcokeria bamĩrĩ ngatho tondũ mũtumia wake na bamĩrĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ makoretwo makĩrũmbũiya ũhoro wa mũthuri ũcio mheshimiwa wa Kapee. Nĩguo. Na nĩ mũndũ ũrarĩ mũkeni, ararĩ mwaria, na ũrĩa angenirie mũmbunge na onakorwo nĩ kũngenia na kũnjĩkĩra kĩeha, nĩ anjĩrire atĩrĩ, angeithia tũkĩaria tondũ twakĩaragia, akanjĩra na rĩu ndĩraririkana maũndũ ta mbere, mũrimũ nĩ ũrandindĩka meciria makwa, nĩ ũrathiĩ ũgĩtũmaga ndiganĩrwo nĩ marĩtwa ma andũ. Ũkaigua nĩ arakĩmenya ũrĩa mũrimũ ũramũtindĩka. Nĩguo, nĩguo. Agũkũhe thayũ, no nĩ thayũ wĩna kĩeha, no wega ũkĩnyi gũkorwo na mũndũ ũreyũmĩrĩria na njĩra ĩyo. Nĩguo. Thank you. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra nginya ũndũ wa kinya ta hau, andũ nĩ mehithaga mũno wendaga na thĩna ũcio. Na nĩ wega na thirikari, mũhecimiwa, andũ arĩa maratwĩra ũrĩa maroria rĩu rĩ, rĩngĩ andũ no mende gũkorwo makĩmenya nginya ũrĩa mũreka ta hecimiwa wa mbunge gũtigĩrĩra nginya macini ta ici nĩ ciakinya kũrĩa Ndaragwa kana thibitarĩ ĩngĩ o yothe nene andũ a kũrĩa Ndaragwa mangĩkinyĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo na thirikari na nĩ gũkoretwo macini igĩtwarwo kũndũ kũingĩ, ona gũgagĩkorwo na ngucanio, rĩmwe ũkaigua nĩ kũgĩire ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na county government. No macini cia cancer rĩu ndingĩhota kuga nĩ cigana, no nĩ ikuhakuhĩrĩirie ciĩkuo matũra-inĩ, gũkĩra harĩa kabere harĩa ironeka gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ ũgũcikora kũndũ matũra-inĩ mũno, kũrĩa iria twagĩtaga provincial hospital kana referral hospital. Referral hospital nĩ ũgũkora ciĩna ũteithio wa hihi wa gũteithĩrĩria kũmenya, kũhota test nĩ igwĩkwo. Ningĩ ona nyamũ iria ciĩtagwo chemotherapy nĩ ikuona nĩ irahota gwĩkĩrwo hakuhakuhĩ, itirakuhĩrĩria ũrĩa kũngĩendekana, no iragĩkuhĩrĩria. No kĩrĩa kĩna bata mũno ngwĩciria nĩ ithuĩ gũteithania na thirikari ya ĩrĩa nene na ĩrĩa nini nĩguo test cihote gwĩkwo hakuhĩ biũ ĩrĩ ona goro. Kwĩ hĩndĩ ũkũigua ta rĩu prostate cancer ĩgĩkwo test, nĩ ũkũigua mũndũ nĩ akũrĩhio 3,000 kana maũndũ ta macio, na mbeca icio ti mbeca nini. Koguo ũhoro wa kũhotithia mũndũ o wothe ahote gũthimwo nĩguo amenyeke kana ena mũrimũ ũcio kana na nĩ atĩa agĩrĩire gwĩka angĩkorwo nĩ ũroneka ũrĩ stage ĩrĩkũ, macio nĩ maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithĩrĩria na thirikari na tũkĩaranĩria, na no tũgũthiĩ na gwĩka ũguo na mbere na gwĩka ũguo. Nĩguo. Thank you, thank you mũno makĩria. Karibu, na nĩ thank you nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũkiuma Ndaragwa rũcinĩ rũu ruothe na gũkorwo ũgĩkinya gũkũ mathaa macio. Nĩ twacokia ngatho mũno Nashukuru makĩria. Pia kwa kualikwa. Yes, karibu sana. Ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ nĩ Super Tuesday. No tũtanakinya ũhoro wĩgiĩ Super Tuesday, nĩ twambe tũmũrĩke manini marĩa ndakorwo ngĩkĩhutia haha. Yatani nĩ arenda ciringi birioni aha tiririoni 9. No mbere ya tũkinyĩte hau, reke nyambe ngorwo ngĩmenyithia mũroreri tondũ rĩngĩ twaingĩra hau ndikũhota gũkorwo ngĩcoka na ihenya kũrĩ kũrĩ we gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Ngorwo ngĩkwĩra atĩ haha hena riboti njega mũno makĩria nĩ tondũ Penta Mabati Factory ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ kana ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Ĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata ũyũ wa mabati, mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warrant ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta pentatile, pentalong tile, pentabox, penta curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, bata nĩ ũmahe gĩthimi. Makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ ya rũma, gũtirĩ marĩhi ma transport, na no ũrĩhe 50% deposit na icio ingĩ makinyia mabati gwaku ũrĩhe rĩo, na ningĩ no ũrĩhe na installment o kahora oro kahora. Warĩkia kũrĩha nĩ magũkũrehera mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399, 0700 883399 kana 0711 883399, 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kĩaranĩrie na Penta na nĩgetha ũyũ ũrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba korwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũgĩka. Na ningĩ Jaza Jaza nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 50,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ciringi 50,000 no gũciona na njĩra ya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha Mpesa. Paybill number wĩkĩre namba ya 800 8383, 800 8383. Account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 tu. Paybill nĩ 800 8383, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, wĩgwatĩre mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000. Tũcokererie mwena ũyũ na rĩu haha BBI yahanire tarĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ atatigaga agĩthiĩ kanitha-inĩ. Rĩu nĩ nyendaga gũka na kopi yakwa, nĩ tondũ rĩu matukũ maya kũrahana tarĩ kĩrĩkanĩro ũrĩa mũhunjia ũragia no wĩna ũtarĩ na kĩrĩkanĩro, mũndũ agagĩconoka mũno makĩria. Yatani nĩ arenda ciringi 9 trillion. Akenya maroria tũrorete kũ? Mũhecimiwa, mathirĩ maya nĩ maingĩhire mũno, mathirĩ maya nĩ mabatie oka mbunge rĩ, nĩ ũrona na no ũnyite mbaru gũkorwo mũkĩongerera harĩa nginya harĩa mbeca ici, gĩthimi kĩrĩa mwĩkĩrĩte, nĩ mũkorwo mũkĩambambatĩria gĩkĩro gĩkĩ nginya ciringi 9 trillion? Wa mbere, ndiroĩ atĩ nĩ akwenda kwambatia. Ũrĩa twekĩte last time nĩ kũkinyia, nĩ kuga atĩ ndũngĩkomba makĩria ma 9 trillion. Wĩra witũ nĩ kuga ndũgakĩrie hau 9 trillion ũtacokete kũhoya rũtha rĩngĩ. O akuhĩrĩria hau, ona no okorwo ndakinyĩte ho, no akuhĩrĩria hau, no nginya oke mbunge ahoe rũtha rĩngĩ. Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wa BBI na gatiba, nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwathanĩre mwerũ ũrĩa tweheire 2010. Mbere ya mwaka wa 2010, thirikari ndĩokaga kwĩra mbunge mbeca iria ĩrakomba. No gũkomba makombaga, magakomba, magakomba, matakuga nĩ marakomba, ona matakuga gĩtũmi gĩa gũkomba, ona matakuonania kana twĩna ũhoti wa kũrĩha. Maũndũ macio matatũ magĩkĩrwo gatiba-inĩ, kana tũgĩkĩra gatiba-inĩ ya 2010, na tũkiuga thirikari ndĩkanacoke gũkombaga mbeca rĩngĩ ĩtarehete ihoya rĩu mbunge nĩguo maheo rũtha nĩ mbunge. Rĩu kĩrĩa twekire, twĩkaga nĩ atĩ tũtiugaga ũkombe 10 birioni, tugaga ndũgakĩrie haha, ũgakorwo ũhetwo ha gũthakĩra harĩa ũtangĩkĩria. Na nĩho twekire, ngwĩciria mwaka mũthiru kana mwaka ũrĩa ũngĩ, nĩ mwaka ũrĩa ũngĩ wa 2019. Nĩ kwarĩ na ngucanio nene mũno ngĩririkana mbunge, andũ makĩgiria na arĩa angĩ makiuga nĩ wega gwĩtĩkĩria thirikari ĩkombe. Koguo kĩrĩa kĩrĩ ho kĩa bata wa mbere, ona mbere ya kũmenya kana ihoya rĩrĩ rĩroka rĩtariĩ atĩa, nĩ andũ manyite atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩthiĩ rĩu ĩkombaga na njĩra ya ngungo kana gũtakũmenyeka. Nĩ kũmenya tũrakomba ici nĩ tondũ nĩ tũkwenda gwĩka maũndũ maya matatũ, mana, matano. Tũgĩ hĩndĩ ĩyo tũrakomba, no wega gũkorwo tũkĩmenya nĩ tũrĩ mathirĩ maitũ no tũrathiĩ na mbere na kũmarĩha. Wa kana, economy ĩna ũhoti wa kũrĩha mbeca ici tũrakomba. Maũndũ macio nĩ makoragwo marĩ ho, na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩ there is no taxation without representation, tondũ thutha ũcio nĩ igoti rĩgũgĩkorwo rĩgĩtio andũ nĩguo andũ mahote gũkorwo makĩrĩha mathirĩ macio, kana ona tũgĩkorwo na mbeca cia gũkorwo tũkĩhingia maũndũ marĩa tũkwenda. Koguo ihoya nĩ rĩgũka angĩkorwo nĩguo augĩte. Ũũ nĩ ihoya nĩ ũrĩa agwetete we arĩ minister wa kana kĩgĩna. Treasurer, CS Treasury, na rĩoka nĩyo tũngĩhota kũrĩarĩrĩria na tũmenye nĩ atĩa arauga. Arauga twehere 9 tũthiĩ cigana, kana nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũguo. Hatarĩ nganja nĩ gũkoretwo na ũritũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo ma COVID, na no nginya thirikari ĩkĩmenye shortfalls icio ikĩonekete cia revenue collection igwĩkwo atĩa. Na ningĩ no wega gũkorwo tũkĩmenya na economy ĩkũrĩte, ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra ĩrĩkũ. Twaikia maitho mwaka ũmwe ĩgĩthira, nĩ tũgũkorwo tũkũrĩte na njĩra ya gũkorwo atĩ mbeca iria tũrenda gũkomba nĩ igũkorwo tũkĩhota kwambĩrĩria gũcirĩha. Nĩ twĩtigĩrĩte gũkomba, ona gũtirĩ mũndũ ũtetigĩrĩte gũkomba, no nĩ kũrĩ andũ angĩ moĩ atĩ moĩ thirĩ gũkomba na kũrĩha, kũmanage thirĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ rĩrĩa twauga nĩ tũkũgĩra mbeca ciakombwo ihũthĩrwo gũkũria bũrũri. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka mĩingĩ kuma matukũ karũndo mathiangĩte nĩ atĩ nĩ tũkombaga, igacoka ikagĩa mahoro, ikora, wacikinyĩra ciekire atĩa ũkaga kuona. Hau nĩho twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩrio nĩho mũno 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 mũno, tondũ andũ acio makuoya tũgũkomba mbeca magacihũthĩra ũru, nĩma acio nĩ makwenda mathiĩ na mbere na kuoerwo ikinya inene, onakorwo amwe ao moerwo ikinya maugaga marahũrwo nĩ tondũ wa ũteti. No ũkona mũndũ enyitĩire mũtĩ wa ũteti mũno na akauga mbu, na ũkona nao andũ magĩkinya kũmwĩtĩka o ũrĩa kũrĩ o rĩrĩa gũkoragwo atĩ mũndũ ũcio nĩ mbeca citũ aganĩtie. Aha. Kũringana na nĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkomba, thirikari nĩ ĩrega gũkorwo ĩkiuga ĩkĩhoya. Ĩtĩkĩrio kwaga gũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ marĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩha, na ĩgĩkorwo ĩgĩtĩkĩrio ihinda rĩu rĩrĩa yaigĩirwo gũkorwo rĩgĩtwaratwarwo. Na thaa ici ningĩ nĩ tuga twambe tũkombe ĩngĩ, na nĩwaigua nĩ tũrehoya twĩtĩkĩrie, tũtirĩ na mbeca, tũtikũhota gũkorwo tũkĩrĩha. Tũtirauga, tũtikuga atĩ tũtirĩ na mbeca. Nĩ wega kuga ũguo nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũrĩ biacara-inĩ ici, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atathiaga bengi kũria atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa ndawaheire rĩ, no wĩtĩkĩre kũũtindatindĩka, no ũtĩkĩre gũtambarũkia? Angĩkorwo wahete mĩeri 36 ndĩhe, no ũmĩtware 48 nĩguo marĩhi ma kahinda mathiĩ ma makĩhũthaga. Koguo ndeto ĩno ya kwaranĩria nĩyo management of our debt, our debt, our national debt, nĩ njega. Gĩtũmi gĩa kuga gũkwo mbunge nĩguo kũgĩe na ndereti ta ĩno twĩ nayo, gũtigakorwo atĩ andũ no mathiĩ makombe mbeca matakuga nĩ atĩa, na twĩna mweke wa gũkorwo tũgĩ scrutinize maũndũ macio. Kwĩna maũndũ maingĩ makĩrĩ kuo magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo. Nĩ tũkũrora tũigue nĩ marĩkũ maragwetwo. Kũrĩ projects imwe ũngĩigua ikĩgwetwo uge angĩkorwo nĩ ĩno, ndigwĩciria ĩno nĩ njagĩrĩru gũkorwo ĩgĩkomberwo mbeca, kana hihi kahinda kau ti gakinyu. Nayo thirikari no nginya ĩtũiguithie. Na tondũ ndirĩ ndĩranyita kũmenya nĩkĩ gĩkwenda kĩratũma tũthiĩ tuge nĩ tũkwenda gũkomba, no wega tweterere twĩrwo. No wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe twahota kũingĩra rwĩmbo-inĩ rwa kuga atĩ tũtigakombe tondũ twĩna thirĩ mũnene, tũtigakombe, thirikari nĩ gũkomba, ndĩgakombe, ĩ hakuhĩ kwendio. Ĩ maũndũ makoragwo makĩrwo nĩ social media atĩ mũchaina rĩu ona nĩ arokire, nĩ aroire mũgithi kĩ ĩ maũndũ ũkarigwo ĩ tondũ twĩrwo bũrũri nĩ ũkwendio. Kweri na bũrũri witũ ona ndũkĩrĩ mũkũrũ ta mabũrũri mangĩ marĩa mĩa mĩaka 200, 300. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ ũrendio? Tũkaigua ũgũrĩtwo nĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ. Tũtikwenda kwĩkĩra ũkombo-inĩ wa mathirĩ, no tũtigũkĩenda gwĩkĩrwo guoya wa kũgiria twĩke maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Na ningĩ rĩu tani ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgũkomba mbeca nĩguo twĩkĩre barabara cia rami, cia ndaragwa rami, kana twĩkĩrĩre andũ thitima, kana twĩkĩrĩre andũ, tũtwarĩre andũ maĩ, kana tũthiĩ twake iganda Nyandarua na nyone nĩ kĩganda kĩa waru ũrathiĩ gwaka harĩa Thimbara, rĩu onani no ngwĩre komba. Tondũ ona nĩ twakombete tũgĩũka kwanyu Kangema, ndiũĩ kana nĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma nyone tondũ wa Kangema. Nĩ tũriganĩtie hau tondũ ti wa Kĩharũ. Oi mũndũ wa Kĩharũ. Rĩu angĩkorwo nĩ mwaka nĩ hĩndĩ ĩngĩ twakombire nĩ kwanyu gwĩthondekwo rami Kĩharũ, na nĩ hĩndĩ rĩu gwitũ kũrathondekwo rami, ndingĩkĩmenya atĩ ũragiria tũkombe nĩguo gwa gwitũ gũtigathondekwo rĩ. Ndiakĩona ona niĩ ndwĩciragia atĩ no njagĩrĩire gũteithia. Nĩguo mũgĩkũyũ oragia atĩrĩrĩ, kagwacĩ ka mwana wene noko kahoragia mwaki. Ĩ tondũ gaku warĩkia kũrĩa mwaki nduma na thĩna, no ndathiĩ kumbĩka gakwa na niĩ kahĩe kambĩrĩria gũkiuga. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũrora na nĩkĩo tũkwenda gũkorwo na balance ya maũndũ marĩa marekwo bũrũri-inĩ. No nginya thirikari ĩrĩcaria mbeca cia gũthiĩ na mbere gũteithia nĩguo thitima ikinye matũra-inĩ. Nona ĩgĩethaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri haha, ndĩrona aroiga nĩ aramenereria mũno, aroiga thirikari ĩno ĩna nyota mũno wa gũkomba, na rĩu ambĩrĩria gũkorwo akiuga rĩu, ta rĩu araugire o nginya mwana ũrĩa wĩ nda ona ũrĩa ũtarĩ ũraciarwo arĩ na thirĩ na nĩ thirikari ĩrĩa mathondekete na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na agacoka agakiuga we rĩu agĩkĩheo kanya nĩ agakorwo agĩkĩonania ũrĩa, tondũ auga thĩna nĩ gũtirĩ na mawĩra, nĩ agakorwo akĩonania ũrĩa agakorwo agĩthondeka mawĩra nĩgetha we ndagakorwo agĩkomba mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũcokanĩria kana kũgeria gũcokeria mũnene wa bũrũri, tondũ we nĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri, koguo gĩtĩ gĩake gĩkĩrĩ o igũrũ na kũringithanio na harĩa tũrĩ, na ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega. Ningĩ nĩwe mũnene mũnini wa kĩama kĩrĩa tũkoragwo tũrĩ gakĩo kĩa Jubilee, koguo gĩtĩo kĩu nĩ twendaga kũhe atongoria, tondũ noguo na twakĩagĩire mbica ĩrĩa yagĩrĩire kũheanwo thĩinĩ wa bũrũri. Na rĩmwe nĩ tũkĩiguaga twahatĩrĩrio nĩ mĩario, tondũ ndagũthikĩrĩria ũrĩa ũraugĩte ira na waria ũmũthĩ, ngamba gũkũrora rĩngĩ ngarigwo ĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa ũrarĩtie kana nĩ ũngĩ woka, tondũ he kĩndũ gĩtagwo consistency. Consistency na Gĩkũyũ ndiũĩ nĩ kuga atĩa. No tuge kũrũmanĩrĩria. Kũrũmanĩrĩria ũndũ no koneka mũndũ ũyũ rĩ nĩ arũmagĩrĩria kaũndũ na gakarĩka, na ti ũmũthĩ ũũ, rũciũ ũguo, rũciũ ũguo. Na deputy president nĩ arehe ga character gatarĩ kega, ga gũkorwo ũmũthĩ nĩ akuga ũũ, rũciũ nĩ akuga ũguo, oke auge ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndũkamenya twathiĩ mĩaka ĩngĩ 3 akuga atĩa. Na mũtongoria nĩ endaga gũtuĩka predictable. Mũtongoria mũndũ ehokagĩrwo ũndũ nĩ tondũ nĩ aramenyeka. Mũndũ ũyũ atwĩra tũgere haha nĩho tũrĩgera, tondũ hakoragwo kĩrĩa onete. No mũndũ wa gũkwĩra nĩ tũthiĩ acoka na nĩ ndarara ndeciria tũtigũthiĩ. Gwakinya thaa 5 wakwĩra atĩ nĩ waririkana rũgendo rũrĩa ndona tũthiĩ. Rĩu mũndũ wa mũthemba ũcio ndũngĩenda ũhoro wake. Na deputy president, niĩ ndingĩenda gũkinya hau tondũ ndiendaga gũtinda tũkĩhana ta tũkwaria mĩario mĩritũ, no nĩ lack of that consistency ĩyo yake nĩ aroneka, tondũ ũngĩmũthikĩrĩria ũrĩa augaga tũgĩcaria gĩtĩ ta Jubilee na gĩtũmi gĩa gũkomba, na rĩu kuga atĩ tũtiagĩrĩire gũkomba, nĩ ũkuona ti ũndũ ũrathom umanĩte na harĩa tũrĩ, nĩ ũndũ umanĩte hihi na kĩrĩa aracaria, kana nĩ ũndũ umanĩte na ũrĩa andũ mangĩenda kũigua, no ti ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgakĩambĩrĩria rĩmwe kũhũra maũndũ, rĩmwe gũcambia maũndũ, na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, no mũndũ o ũrĩa ũrathiĩ kũhoya kura ũrahatĩrĩria, tondũ ũramũteithia akinyũkie, na gũtikinyũkagio nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrwo ũndũ ũrĩa mwega. Rĩmwe nĩ gwĩkagwo very difficult decisions nĩguo tũhote gũkinyũkia. Ta rĩu ũngĩ okorwo nĩ andũ moragio, na nĩ ũkũririkana twarĩ o gũkũ tũkĩũrio haha, no no mũtwokire gũkũ Kĩbaki akĩambĩrĩria gwaka barabara ĩno ya Thika super highway, andũ maugire mbeca ta icio ikuma kũ? Bilioni cia 29 billion. Na nĩngũririkana tũkĩhũmio mũno nĩ Njirongo, na hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo ũrĩa tuoya mbeca nyingĩ na ũrĩa bũrũri ũkendio na ũrĩa barabara ĩyo ĩragĩtuĩka yathiĩ gũteithia Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, korwo Thika super highway ndĩakirwo rĩ, nĩ mbeca cigana tũngĩtete ta bũrũri icio? Rĩu 29 billion ciarĩhire tene, na nĩ twa rĩu tumĩte Keno tuthiĩ nginya Marũa, tume Limuru tuthiĩ nginya Mau Summit. Reri nĩ raumire Mombatha ĩrĩ Naivasha, yagĩrĩire gũthiĩ nginya Uganda. Lapsset corridor ĩrĩa ĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ ĩrakwo mwena wa Isiolo, nayo nĩ yambĩrĩire kwakwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ gwĩtwo Kamau, mĩaka 100 ĩrathiĩ na 20 rĩu tũkoretwo tũgĩteithio bũrũri wa Kenya nĩ corridor ĩrĩa yambĩrĩirie Mombatha, o ũrĩa yũkire na reri ĩgĩũka Nairobi, ĩthiĩte Naikuru, ĩgerekeire nginya Gĩthumo. Corridor ĩyo nĩyo ya twarĩa, nĩ matunda tũkoretwo tũkĩgetha corridor-inĩ ĩyo mĩaka 100 ya 20. Rĩu nĩ twakinyia budget ya tririoni 3, na ũkeyũria, mũndũ ũrarora harĩa kabere akoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tririoni 3 nĩcio ciatũteithia tũrĩ andũ mirioni 40 rĩu hau tũrĩ rĩ, na ciana no irakũra rĩ, tũgĩthiĩ kũhũra andũ mirioni 80 rĩ, tondũ no tũrĩkinya kuo rĩ, tũgakorwo tũkĩrĩa o corridor ĩno, o kĩbarabara gĩkĩ gĩathondekirwo kuma Mombatha gũka Naikuru kĩhĩtĩte nginya Gĩthumo, kana nĩ kũrĩ kĩbarabara kĩngĩ kĩagĩrĩire gũthondekwo kũrĩa andũ acio nao magakorwo makĩrĩa? Koguo harĩ ũhoro wa gũikia maitho na kau kabere, na nĩkĩo iguaga Vision 2030, Vision 2060, nĩguo andũ arĩa magoka 2060 rĩ, magakora matunda mũtĩ ũrĩkũ matue, tondũ ithuĩ nĩ twakorwo ũyũ twatua. Koguo matua macio no nginya makorwo ho, no nginya gũkorwo na ũritũ wa kuga nĩ twagĩrĩire gũkomba nĩguo tũhote gwĩka those investments, na nĩho gũkoragwo na andũ arĩa mehokeirwo treasury, andũ moĩ ũhoro wa economics na financial management, nao maheo rũtha moka matũiguithia bunge. Na no nginya tũgĩe na handũ ha kũgucania nĩguo tũtikamarekererie mũno, no tũtiagĩrĩire kwamoha, tondũ twamoha o ithuĩ no ithuĩ tũrĩcoka kuga atĩ mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Thank you, thank you mũno makĩria. Na tũtanathiĩ ũhoro wĩgiĩ BBI, nĩyo ngwendaga tũkorwo tũkĩrigia nayo ndagĩka nini ya twakĩongererwo. Ah, tũkwamba gũikĩria tũtanaikĩria ũhoro wĩgiĩ NASA, nayo ĩragĩakana mwaki. Nĩ wakĩona ũrĩa atongoria mambĩtie gũkorwo makĩrana. Odinga agĩkĩra Kalonzo na Musalia na Wetangula nĩ iguoya njũru mũno makĩria. Nake Kalonzo agakiuga we kĩrĩa gĩatũmire gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kwĩhĩtithio, na ningĩ magakorwo makiuga Raila nĩ mũndũ mũru mũno makĩria, ũyũ no aregere nginya wathani-inĩ akĩheo gĩturwa gĩa ũthamaki. Mĩario ya gũcokanĩria atongoria a ũteti no one ta kwĩna ũndũ mũnene marauga, no gũtirĩ na ũndũ ndaigua maugĩte mũgeni. Ona gũtirĩ mũndũ ũthũire ũrĩa ũngĩ, tondũ aya no ũrĩkora maikarĩte hamwe makaiguithanĩria atĩrĩrĩ, haha gĩtĩ gĩkĩ gĩkahotwo nĩ mũndũ ũmwe, na angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩkahotwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ, nĩ ũke twarie kana ũgĩikare nja. Na nĩkĩo ona ndikũ maĩ maya ndigũkuĩte nĩkĩ ndĩrenda ngwendete marĩa mahehu na marĩa mahiũ. Nĩ wagĩtarũra maĩ maya, maya ũguo marĩ ta njĩra nĩ ngirathi ĩrĩkũ ĩrĩ raithi kuongerera? Ĩrĩ raithi kuongerera nĩ Ĩno nĩyo ĩrĩ na raithi kuongerera tondũ ĩkũihũrwo na ihenya. Ũkũihũria na ihenya. Na angĩkorwo twaku nĩ tũnini tũĩ rĩ, wakĩtũtindia kĩharo na ndwagũtiga ona ndũnyotoka, githĩ to nginya ũrĩnyongerera haha nĩguo tũgĩe na maĩ marĩkĩre? Ũcio nĩguo ũteti. Koguo na watũigua tũkĩaria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ũranyona ũguo gwitũ ndaragwa kura nĩ 47,000. Rũirũ gwa Kĩng'ara mũndũ nĩ wa ngiri kura magana 300. 300,000. Koguo tũngĩtua kwambĩrĩria kuga nĩ a magũthiĩ kũihũrĩrĩria arĩa angĩ rĩ, ithuĩ Ndaragwa nĩ ithuĩ tũrĩũka kũihũrĩrĩria andũ a Rũirũ. Tondũ ona twatigwo tũrĩ ithuiki na kura 40,000 rĩ, gũtirĩ karũgendo kanene tũngĩthiĩ. Koguo ndeto ĩno wona andũ makĩaranĩria ũguo rĩ, Kalonzo nĩ araikire ũguo akarora atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ona tondũ ndĩranegena ũũ rĩ, niĩ kura iria ndĩnacio ikamba-inĩ nĩ kura 600,000. Musalia agakauga atĩrĩrĩ, ndĩna kura 4.5 million no ikoragwo inyagĩte ta mai atherũ. Na maragayana na marĩ gĩkabũ kĩmwe na Wetangula. Nũ ũcio ũngĩ? Ona mũndũ ũgwĩtwo Gideon akĩrĩ hamwe nao no Gideon nake rĩ, ũgakĩo agaikia maitho akauga atĩrĩ, nani noguo ndariĩ, na nginya Baringo nĩ oyo nĩ ĩraregire gũikia kura mwena ũrĩa ndĩraikia. Koguo no marethukia, no karora atĩrĩrĩ, ona tondũ andũ aya mararia rĩ, no moĩ ũritũ harĩa ũrĩkorwo. Na ũritũ ũyũ rĩ, ũrĩ reke tũnyite haha nĩguo andũ matige, tũteithie andũ meciria, tondũ harĩ handũ andũ matigirwo na thutha tũgĩikĩria ũteti-inĩ rĩ. Ũteti ũyũ rĩ, ũritũ ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ Raila, ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ Uhuru. Mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, no gwĩkĩra magũrũ make kĩratũ-inĩ kĩa Uhuru, no gwĩkĩra magũrũ make kĩratũ-inĩ kĩa Raila. Koguo mĩario nĩ gũcokanĩrio, no ũkamenya andũ aya mũndũ aracaria no ũngĩhota gwĩkĩra na Kĩratũ kĩmwe nĩgetha ndakĩrute acoke hau. kĩomotho, nyone kana nĩ ngwĩkĩra kũgũrũ gwakwa kũmwe. O ũguo tu. Thank you, thank you mũno makĩria. Tũrania Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuma kũrĩa Ndaragwa, na reke tũkorwo rĩu tũkĩamba gũikĩrĩrio hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũmũrĩke maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe cia gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, ũhoro wĩgiĩ gũcukĩra mĩtĩ riboti ya BBI. Twĩkĩrie na ngĩcokereria ndĩroka gwetha mũhotani, okorwo ndũgeretie geria thaa ici. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Hey, hey. Kameme TV. Tũikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ, nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Okay, thank you. Thank you mũno makĩria. Twacokereria nĩ gĩcunjĩ kĩa mũthia, tũratiriha ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Super Tuesday nĩ ũmũthĩ. Reke nyambe twethe mũhotani nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ, na ngũkwĩrĩte ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha Jaza Jaza, thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre 800 8383 800 8383, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza, na ngũkwĩrĩte ũtũmie ciringi 100 wĩhotane ciringi 50. Reke twethe mũhotani. Mshindi ni nani? Nani huyu? Okay, aretwo Amos Kamau Mũirũ, namba nĩ 0700 ĩkarigia na 397. Amos, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ, brother? Ndĩ mwena wa Nyahururu, handũ hetagwo Orokarau. Ol Karau? Yeah. Ah, kũu nĩ kwa mũhecimiwa. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ ndutaga kawĩra ka makanika ũguo. Karagĩkahũthia atĩa? Gatiraumia? Rĩmwe nĩ kũroma mũno. Eh. Nĩ ma. Rĩu rĩ, Yes. Jaza jaza mwakinyania kũnaho na nayo nĩkĩ nĩ ũgeretie? Ĩ, Jaza jaza nĩ ĩthakĩte mũno. Eh, ĩ ũmũthĩ rĩu no kũrathakĩte oro ira? Aca, ira nĩndĩrathakĩte, ũmũthĩ nĩ ngũthakĩte. Aha. Ah. Ah, na wĩkire atĩa nĩgetha rĩngĩ menye kana nĩwe wakĩhotanĩra? Thire he thimũ yakwa, ndathiĩ he paybill. Ndandĩka paybill, ndandĩka 883 83. Okay. Account number ndekĩra rĩtwa Jaza. Aha. Amount ndekĩra 100. Okay. Yeah. Thank you, nĩwe wehotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you mũno. Karibu sana. Rĩu wĩra ũcio, rĩu kawĩra kau ũkongerere ũtuĩke wĩra. Ĩĩ, nĩ ngũkongerera na ngwamba gwaka gacindi ndigae kũhĩa nĩ riũa na rĩrĩa kwaura. Aha. Thank you mũno makĩria, nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca icio oro rĩu. Ũcio nĩwe mũhotani witũ, aretwo Amos Kamau, na nĩwe wakorwo akĩinũkia ciringi 50,000. Aroiga arutaga kawĩra ka makanika hau. Rĩu ũraigua mũhecimiwa, andũ mahũthagia mawĩra. Akona gĩa kũhe bamĩrĩ yake na nĩ erĩra 50,000. Yarĩ ngiri Na nĩ 50. Asante sana kwenyu pia. Aha. Na pia ũkiigua nĩ ciarĩo Nyandarua ũmũthĩ rĩ, harĩ o mũndũ mũikarĩre wake wagarũrũka. Nĩguo. Yes. Ah, thank you, thank you mũno makĩria, na nĩ wakĩigua nĩ kwega tondũ nĩ mũhotani nĩ wagĩthiĩ kũrĩa kwa mũhecimiwa. Reke ngũmenyithie riboti ĩngĩ haha nĩ tondũ wawe ũrenda gũkorwo ũkĩenda kagũnda. O rĩrĩ mĩgũnda ĩthiĩte na mbere na gũkundera, ũgakora rĩu andũ nĩ mahatĩkanire mũno. Gold Rock Land Limited nĩ mokĩte na kĩhonia, mena mĩgũnda kũrĩa Malindi, nĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town. Ĩno nĩ mĩgũnda mĩnoru ũngĩrĩma mĩanga, watermelon, mananathi, na thoko ĩ tayari, nĩ kuga thoko ĩho na no ũkorwo nginya ũkĩrĩithia mahiũ. Kwa mũhiano, thĩinĩ wa ĩka ĩmwe wahanda mananathi nĩ ũgũkua, kana nĩ ĩgũkua mũigana wa mbegũ kuma 7,000, na harĩ kĩmera kĩmwe nĩ ũkuona baita ya gatagatĩ ga ciringi 300,000 nginya ciringi 400,000. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gũtirĩ gũtinda ũkĩrĩmĩra. Atĩ wahanda nĩ ũguo no gweterera mwaka ũmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩgetha, na thutha wa mwaka ũmwe thuna nacio no igũgĩthuna rĩngĩ na no ũgakĩrĩa maciaro. Mena ofa na nĩ maratwara customer ao a mbere 50, na maratwara customers ao a mbere 50 na ndege nginya kũrĩa Malindi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahanda, na arĩa megũkorwo marĩhĩte kuma tarĩki 23 mweri ũyũ nginya tarĩki 10 mweri wa kana nĩo megũkorwo makĩgwĩra ofa ĩyo. Mĩgũnda ĩkuo maraiga atĩ nĩ ithuĩ na nĩo kũrĩa Malindi, ndũgaikare oro ũguo, aranĩria na Gold Rock Land Limited. Taito ciothe ciĩho, koguo gũtirĩ gwetherera taito, na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao kana ũkorwo ũkĩmacerera kũrĩa wabici-inĩ ciao, Premier North Park, Eastern Bypass, hakuhĩ na Kamakis, na no ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0717 573 150 kana 0718 159 220. Acio nĩ Gold Rock Land Limited, aranĩria nao nĩgetha ũkorwo ĩkĩgĩra kagũnda kũrĩa Malindi. Maroiga mananathi kũu makũraga wega mũno makĩria. Ĩra tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Super Tuesday. Super Tuesday ĩragĩtwo Super Tuesday nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Mũhecimiwa, ũmũthĩ maitho mothe maroreirio thĩinĩ wa kaunti cia gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, gatagatĩ ga kaunti ingĩ, na ndikĩũĩ we mũthenya ũyũ wa ũsupa ũyũ ũrawona wĩ super na njĩra ĩkĩhana atĩa, na nĩgetha nginya tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka kaunti iria igũkorwo ikĩarĩrĩria ndereti ĩno nĩ Migori, Nyamira, Nyĩrĩ, Meru, Embu, Makueni, Machakos, Kirinyaga, Kitui, Garissa, Nakuru, Mombatha, Taita Taveta, Lamu, Isiolo, Kakamega, Bungoma, Kiambu, Narok, Murang'a, Nyandarua o ũndũ ũmwe na Kilifi. Wa mbere nĩ atĩ nĩ wega kuona atĩ tũtigĩtie o kaunti hihi 12 gũgĩkinya mathaa mangĩ, na nĩ njũĩ mbere ya tũthiĩ ranji nĩ tũgũkorwo na anja icio. Counties nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria haha tũrĩkuhĩrĩria kaunti irathiĩ 40. Na nĩ ũndũ mwega tondũ andũ no marathiĩ makĩonaga maũndũ marĩa makoretwo makiuga nĩ maũndũ matarĩ na ũma, na nĩ maũndũ marĩa matarĩ. Ĩno nĩyo Constitution Amendment Bill, na nĩ wega andũ mamenye tondũ kũrĩ angĩ marathiĩ gwĩciria tũrahĩtũkia kĩbuku gĩkĩ. Tũrahĩtũkia Constitution Amendment Bill ĩrĩa ĩrĩ o kaũndũ kamwe, twĩrĩ kana tũtatũ tũna tũrĩ thĩinĩ wa mbuku ĩno. Ĩno ĩna maũndũ mangĩ maingĩ andũ marĩcoka mawoe mahĩtũkie kĩhinda kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩũka, tondũ wĩra wa kũ-amend katiba ti wĩra ũthiraga, ũgĩkagwo o hĩndĩ o hĩndĩ kũringana na maũndũ marĩa marĩ kuo. Na nĩ wega nĩ ũkũigua ta rĩu ũngĩrora counties icio irahĩtũkia, ũngĩrora constituencies iria irongererwo ng'ongo itigarĩte, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ a Kiambu mangĩkorwo matirahĩtũkia rĩ, nĩ kuga constituencies iria magĩrĩire gũkorwo makĩneo ithathatũ na nĩ 600,000 CDF wiki, nĩ ta 600,000 marathiĩ 700,000 tondũ nĩ 130 Ngiri kana kĩndũ. million? 700,000,000 magĩrĩire gũkorwo makĩoya kumanagia na yahĩtũka. Ndũracienda, ndũrenda andũ a mwena ũcio maheo basarĩ kuma mbeca-inĩ icio. Koguo nĩ hinya mũno ũngĩikara thĩ uge atĩ ndũkwenda rũgongo rwaku rũkorwo rũkĩneo mbeca ta icio. Na to Gĩthumo, to Kiambu gwiki, tondũ ona gũkũ Nairobi, na gũkũ Nairobi nakuo kũrĩ na andũ aingĩ aitũ. Nairobi nakuo kwĩna constituency ciagĩrĩire gũka 12. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ, tondũ nĩ wanjĩra kwanyu nĩ kũrĩa Kĩharũ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Kasarani ũngĩmĩonganĩria na Roysambu nĩ nene gũkĩra kaunti ya Murang'a. Kasarani, Roysambu? Kasarani na Roysambu wacinyitithania cierĩ nĩ nene gũkĩra kaunti ya Murang'a, nĩ nene gũkĩra kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ nene gũkĩra kaunti ya Nyandarua. Kwoguo rĩ, gũkorwo rĩrĩa tũngĩkorwo tũreciria ũhoro wa gwitũ rĩ, tũriganĩrwo nĩ atĩ andũ nĩ maumire Ndaragwa magĩũka gũikara Roysambu na magĩikara Kasarani rĩ, na mena ciana kũu na nĩ irenda gũteithĩrĩrio na basarĩ rĩ, mage gũkinyĩrio ũteithio ũcio rĩ, no ithuĩ tũretema. Koguo rĩrĩa tugĩte nĩ tũrongerera constituencies 12 thĩinĩ wa Nairobi, nĩ igũteithia andũ othe a Nairobi, na andũ othe a Nairobi magĩteithĩka rĩ, arĩa aingĩ no arĩa makoretwo maumĩte Ndaragwa, maumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, Kĩharũ, maumĩte kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Nyĩrĩ, Tetu na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa nakuo constituency igũtarwo ikoneka ta iranyiha. Koguo mbeca icio nĩguo mũndũ ndakahaiye kuga atĩrĩrĩ, karĩ o kũna kũrongererwo constituency. Hena mũcimi ũmwe wa ndaiguire akĩaria wa kũrĩa Nyĩrĩ na arakĩũririe atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ, tondũ muga nĩ Kĩambu ithathatũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũrateithĩka nakĩ thĩinĩ wa BBI? Meciria macio no manyite andũ a Nyĩrĩ na mũndũ aigue ta ararĩrĩrio na igue kweri mũndũ ũcio nĩ oria kĩũria kĩa bata mũno. No ũngĩkira wĩyũrie rĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ gũkua mugaga gũkua gũtũkua ũrimũ kana gũtũkũtua ta tũtareciria, tondũ rĩrĩ, ona ũngĩgĩcoka ũkore rĩ, aciari akwa maumĩte Nyĩrĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo arauga no na kũrĩa kũngĩ kũrĩa mathire, angĩkorwo makĩrĩ Nyandarua rĩ, ndũkwenda makinyĩrio kĩndũ? Gũtirĩ mathiĩte Kiambu. Nĩ ndakũhe ũhoro wa Kasarani na Roysambu na kũrĩa kũngĩ nĩkũ, ona Embakasi wathiĩ Dagoretti kona ciothe. Koguo ciũria ta icio rĩ, nĩ ciũria iria itũmĩte andũ makorwo nĩcio iratũmĩte meciria macio, nĩmo maratũmĩte andũ Mount Kenya kana gĩcũa-inĩ gĩa kĩrĩma kĩa Mount Kenya magĩe na kĩnyiria kĩa BBI, magĩe na kĩnyiria gĩa gũcenjia watho. No nĩ tondũ matirĩ maraikario thĩ maiguithio kĩũria kĩu gĩtirĩ na magũrũ, moko kana matũ, nĩ kĩũrio o gĩa gũtetu gĩa gũkũhĩngĩca. Mbeca ici kana constituencies ici irakinyĩrio kũrĩa andũ maingĩrĩte mahinda matarĩ coho rĩ, nĩ ũrĩ ona twauma kũrĩa tũrĩ. Ta rĩu one andũ nĩ mauma Mathĩra, maume Kĩharũ kana maume Kangema na kũrĩa kũngĩ, mathamĩre rũgongo rũrĩa rũtarĩ na andũ aingĩ, na nĩkuo kũrĩa tũrauga ta kũrĩa Garissa na kũrĩa kũngĩ. Wathio kũu rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ona kuo andũ acio nĩ magĩrĩire gũkinyĩrio indo cia kũmateithia maikare kuo. Koguo ona akorwo kwanyu gũtirarengwo rĩ, kũrĩ mũndũ wanyu aumagarire agĩthiĩ akĩimbia namba kũndũ kũngĩ na nĩ arakinyĩrio kĩndũ nĩguo mwana ndagathiĩ ahũtĩre na kũu. Noguo nĩguo wĩra wa gatiba, na ikĩo ndauga nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjio mahinda, nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjio mahinda kwa mahinda. Ta rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa angĩ makiugaga Kiambu, ũngĩrora Kiambu ĩno twĩ haha rĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kiambu ũngĩciria no Agĩkũyũ rĩu no ũmake, no nginya akorwo maybe 10 15%, no ũkorwo gĩcunjĩ kĩu harĩ igana. Andũ acio nĩ andũ angĩ mokĩte gũikara kuo, tondũ nyũmba iria ciakĩtwo thĩinĩ ya Kiambu cia gũikara nĩ nyingĩ mũno. Aikari acio twa Gĩkũyũ nĩ andũ maumĩte ng'ongo ciothe cia Kenya. Koguo meciria macio no magũthiĩ makĩagaga, kana arguments icio no igũthiĩ ikĩagaga handũ meciria-inĩ maitũ, tondũ itiratũteithia gũthiĩ na mbere. Ningĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ arakĩrire andũ a Murang'a a Nyĩrĩ atĩrĩrĩ, no ngĩrora ndiũĩ Nyĩrĩ nĩ kaunti namba cigana hau rĩ. Ĩ kaunti namba 19. Ũngĩrora kaunti namba 19 ya Nyĩrĩ rĩ, mbeca iria maraneagwo 15% hau nĩ birioni cigana? Mbere maraheagwo birioni 4. Na makũheo birioni cigana twathiĩ? Makũheo birioni 8. Nĩ araregire gũkĩra andũ a Nyĩrĩ atĩa mate birioni 4, tondũ constituency cirathiĩ Kiambu. Nĩ wamenya mũndũ ũrageria gũte andũ njĩra nĩ mũndũ mũru mũno, tondũ nake mũndũ ũrĩa mũndũ anyita ũhoro wa ma, na nĩguo ndĩrauga andũ aya matũma tũhũthĩre mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, tukigeria kuga document ĩno nĩ ya gũteithia andũ, na makĩria gũka gũtũteithia nginya Mount Kenya, matũma tũtũre na tũte mahinda, na nĩ tondũ wa kũheana ndeto cia maheni, na rĩu ũhoro wa ma nĩ ũraumĩra, no marĩtwĩra kĩrĩa gĩgũtũma matũhenie na matũhe rũciũ rũngĩ rĩ, tũkametĩkia atĩ matigatũhenia, tondũ mũndũ arĩ kwambĩrĩria gũkũhenia na tũheni tũnini, agatũkũhenia na maingĩ ũingĩre rũĩ. Harĩ na ũgwati mũnene mũno, na maũndũ macio nĩmo mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora. Ũkĩrora ũkerwo atĩrĩrĩ, tũtireciria ũhoro wa macani, tũtireciria ũhoro wa kahũa, no warora hena mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkio gatagatĩ ka rĩu na mĩaka 2 na nuthu gũkorwo ĩgĩthiĩ. Na mawatho macio rĩ, nĩ marĩa magũkorwo makĩhutia maũndũ marĩa megiĩ ũrĩmi witũ, maũndũ marĩa megiĩ maũndũ ma yuthi, maũndũ marĩa megiĩ nginya ndeto cia gĩthurano, ndeto cia constituency fund, youth commission, maũndũ macio mothe na mahinda marĩa watho wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhĩtũkia meho. Na kwĩ mũndũ ũgĩkũria atĩrĩrĩ, mũikari wa Ndaragwa thaa ici, he mũndũ mũikari wa Ndaragwa arauga atĩrĩ, mheshimiwa twagũthurire nĩ wega, we nĩwe ũtũrũgamĩrĩire, ta twĩre Ndaragwa tũrateithĩka atĩa na BBI? Ndaragwa na tũtingĩndigĩra mũndũ wa gũtũkuhĩrĩria, tondũ ithuĩ gwitũ nĩ ta mbara, tondũ rĩrĩ, Ndaragwa population itũ hau tũrĩ ũmũthĩ nĩ 98,000. Korwo nĩ twage kuongerera constituency tũcitige o harĩa irĩ 290, constituency ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo na andũ 164,000. 164. 164,000. Na no aigua ithuĩ twĩ 90, 98, no twaciongerera ithiĩ 360 rĩ, andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa constituency magaikũrũka magoka 130. Wacoka ũbarĩ na 30% ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba rĩ, ũkona andũ arĩa magĩrĩire, ithuĩ nĩ twaingĩra gĩkĩro gĩa gũkorwo twĩ constituency. Na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Ndaragwa rĩ, tũngĩaga kũhĩtũkia BBI rĩ, Ndaragwa nĩ ĩgathira gũkorwo ĩrĩ constituency map-inĩ ya Kenya 2024. Tũrĩkoragwo tũgĩtwo Njororoko o ũrĩa twetagwo mbere ya 1988. Ũguo nĩguo kũhana Tetu, Mathioya, Kangema, Mũkũrwe-inĩ, constituency cigana 6 nginya Othaya. Ngori mũtongoria rĩu akiuga maheni macio. Ĩĩ, nĩ akuga ũguo nĩ maheni, no ndĩramwĩra kĩrĩa kĩandĩke, na korwo angĩkorwo ndathomire gatiba ya 2010 rĩ, nĩ akwambĩrĩria kuga nĩ maheni, tondũ nĩ aregete gũikara thĩ athome acoke amenye atĩ na tũrarĩ na atumia akũrũ ira, a maitũ, ũmwe etagwo Rahabu o harĩa Magutu, ũmwe agwĩtwo Rahabu, mũtumia warĩ wa chibũ, na chibũ ũcio nĩwe arĩ chibũ wiki thĩinĩ wa constituency yothe ya Ndaragwa, na athiaga kuona DO Njororoko. Rahabu Kuria ndĩmũtengũre nĩ maitũ, na maitũ ũrĩa ũngĩ mararĩ nake hau, othe marĩ na mĩaka ĩrathiĩ igana na igũrũ. Nĩguo ndĩramaroraga ngauga atĩrĩrĩ, atumia aya maitũ aya maikarĩte haha mena mĩaka igana na kĩndũ rĩ, na tondũ nĩ ũrorũra ũkiugaga atĩ ũnengerwo document ũmatwarĩre magathome rĩ, na waneo imwe ũracinĩra barabara rĩ, nĩ tondũ ndũrenda makamenya ũhoro wa ma. Wa mbere, magũthurire nĩguo ũmataũrĩre ndeto ĩyo, tondũ nĩ athomire rĩrĩa athomaga, rĩu nĩ kahinda gaku ũthome. Ũngĩcoka ũikare hau ũmũhenie, ndĩrakwĩra nĩ ũkũgekwo, na ndagũkuga na kanua. Kwĩhokerwo kũrĩa wĩhokeirwo kura, na mũndũ gũkũnengera kĩndũ nĩ twakwĩhokera, ũthiĩ ũtwarĩrĩrie, no tũmenyerere, ũcoke ũmũkĩre na maheni. Niĩ njage gũkorwo ngĩra andũ a Ndaragwa atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũhĩtũkia document ĩno, ithuĩ Ndaragwa nĩ gũkũnjwo tũgũkũnjwo, tũgakũnjũrĩrwo kũrĩa Njororoko. Atĩ bursary ta rĩu ĩrĩa tũrahoya ngoro hau tũrarĩ, nĩ kwĩra andũ acio hatirĩ mũndũ wa gũteithia na bursary, ringa iria rĩa Wangatabuthi ũthiĩ Njororoko ũgacarie bursary. Tũngĩaga gũtarũrĩra andũ ta acio ũguo nĩguo mũndũ akorwo akĩmenya ũguo rĩ, ndĩrakwĩra ona nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi ũtarĩ mũrume nĩ mũndũ. Tondũ kwaga kwĩhokeka kũu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga wĩhokeku thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩkĩo mũndũ na ibuku rĩa Ezekiel rĩkauga atĩa, nao wamahe ũhoro ũkerwo atĩ thakame ya andũ aya ndũgeka atĩa, Ndũkorio. ndũkorio, tondũ nĩwamataũrĩra ndeto ĩrĩa ĩrĩ ho. Koguo kuga atĩ nĩ maheni rĩ, nĩ kuga atĩ ona ndũgĩthomete, ndũĩ gatiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 ĩna formula, ndũĩ atĩ watho nĩ ũrauga twaumbĩkire constituency 27, tũkiuga nĩ tũkomererie matumbĩ maya ĩ thutha wa mĩaka 10 tuone kana nĩ magũkorwo matũrĩka ĩ, andũ meke atĩa, maingaingĩhe constituency, tũtarwo 2019 tuone kana nĩ makĩrie, nĩ maingĩra gĩkĩro. Twarĩ andũ ngiri 92 209 Ndaragwa, twatarwo tũrongereire andũ 6,000, na nĩkĩo kĩnene mũno, 6,000, tũroka 94. Kũrĩa kũngĩ constituency bũrũri rĩ, ũrongerera mirioni, tũrathiĩ 47 tumĩte 35 39. Koguo average handũ hetigwo ĩrĩ 135 rĩ, ĩrarũga 164 ya andũ arĩa magire gũkorwo thĩinĩ wa constituency. Rĩu ta atongoria rĩ, Uhuru manyitanĩte na Raila, na andũ nĩ marauga Raila ndakagwetwo, na neke ngwĩre haha, ndakwĩra o mũndũ arĩ na iratũ ciake, tũtingĩrahotire gũkinyia hau tũtarĩ na Raila, na ici ti cia 2022, no nginya onake angĩretĩkĩrire ĩĩ nĩ tũhonokie constituencies ici na tũrore kũrĩa kũngĩ kwagĩrĩire gũkorwo andũ makĩrũgamĩrĩrwo wega, nĩguo mwana ũmwe rũgongo rũrĩa atige gũkinyĩrwo nĩ 20,000 kĩongo gĩake akĩũrũra, nake wa Ndaragwa arorũra na 4,000. Ũgũkĩaga gũtuĩka mũthĩni atĩ ũtungatage ũyũ nginya ũkage gũteithĩrĩrio na ũteithio ũrĩa mũndũ arona wagĩrĩire, na ũtũrĩte ũthĩnĩtio kahinda ka mĩaka ĩrũmanĩrĩire, mĩaka 10, 20, 30, ũkona mĩaka 40 mũtũrĩte mũkĩmũkĩra 4,000, aya maroya 20,000. Aya no nginya marĩtonga kũmũkĩra na inyuĩ mũtuĩke a kũmatungata. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo mũreta hasara na dynasty, kĩu nĩkĩo, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩ. Aya, thank you. Twĩre kuma hau tũgũthiĩ kũ ũkiugaga ũhoro kuma rĩu kaunti cingĩhĩtũkia rĩu rĩ, nĩ atĩ ũngĩ tũgũkorwo twetereire? Twauma kaunti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na kũmenya hihi kahinda ga thikũ igĩrĩ ithatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, na hihi kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria, tondũ twagĩrĩire rĩu ndereti ĩyo yagĩrĩire gũka mbunge, nĩguo nao andũ a mbunge wĩra ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũtigũkorwo tũkiuga atĩ no tũgũithie kana tũhĩtũkie, no nĩ harĩ na kuga itua ritũ rĩrĩa rĩgũthiĩ thĩinĩ wa history books nĩ kuga atĩa, mũgarũrĩre wa gatiba wa 2021 ũkĩũka warĩ mbunge nĩ yahĩtũkirie kana nĩ yareganire naguo, onakorwo itua ritũ rĩtingiria tũngĩregana na ũhoro ũcio, rĩtigũthikiria tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. No harĩ ũndũ wagĩrĩire kũnyita haha nĩguo ndũkahũthio ona hanini. Mbunge ĩngĩrũgama yarie na yuge nĩ yarega rĩ, nĩwaima arĩa marĩ, nĩwaima mũnene wa bũrũri ona bũrũri hinya wa gũthiĩ kuga nĩ tũkũhĩtũkia, onakorwo no mathiĩ na mbere watho tondũ ndũmagirĩtie gũthiĩ na mbere rĩ, ndũkwenda gũthiĩ na mbere na ũndũ andũ maugĩte ca igũrũ rĩaguo, nĩ tondũ nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, decision ya mbunge ndĩrĩ na bata. Mũndũ ũcio mũthure angiuga ca, ũcoke ũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, ti mbica njega. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ, twĩna wĩra mũnene mũno wa kũiguithia nao arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge atĩ na senate onao no magĩrĩire gũthiĩ na kuga nĩ mona magarũra maya ma gatiba marĩ me marĩ magĩrĩru tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ ndĩ na ũmĩrĩru atĩ tũgĩka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau, nĩ tũgũkorwo twahĩtũkia. Yauma hau ĩthiĩ kwĩ president amĩsign, asign ĩgũthiĩ rĩu kũrĩ IEBC. IEBC nĩo makũgweta mũthenya wa referendum. Na nĩ njũĩ nĩ kahinda nako no nginya heo no kahinda, na hau nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu campaign ya referendum ĩkambĩrĩria. Maya mangĩ mũronire andũ mahanyũka mbere rĩ, nĩ andũ marahanyũkirio mbere nĩ maheni magĩthiĩ kũgeria kunjuga na gũthũkia. Hĩndĩ ĩno nĩyo tũkũheana ũhoro wa BBI wega kuma twaheo mũthenya nĩ IEBC, tondũ nĩ mathikũ matukũ maigana ũna. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩkĩmera ndĩkaga atĩa, ndĩhiũhaga, ĩkĩmera ndĩhiũhaga. Nĩ ũkũigua andũ makĩũria ũrarĩ kũ mũtaratũhete ndeto ĩno, tũrarĩ o kuo, no nĩ tũĩ makinya tũrathiĩ na makinya ũrĩa kwagĩrĩire, na hatirĩ ĩ tondũ ihenya inene rĩragwo atĩa, Riunaga kwa ihatha. Nginya inyunaga kwa ihatha. Thank you. Mere Ũrenda matuo. hingei no maĩ maya ũrore. Na nĩ ngũririe rĩngĩ, nĩ marĩkũ me raithi gũitĩrĩra? Nĩ maya. Ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ, ũririkane hau. Aha. Thank you. Ndũkĩre andũ a Ndaragwa magĩtigwo na wega. Thayũ kũrĩ andũ a Ndaragwa, matindie wega na marĩme gũkumia. Na tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ njũĩ twĩrĩ ona maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩgeria kũruta. Ira nĩ ndĩraheirwo ndeto nyingĩ cia thitima, na no tũkũgeria kwaranĩria nao na tũgĩthiĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, korwo minister wa thitima akoragwo mbunge rĩ, ndingĩathiĩ mbunge hwainĩ ndĩmwĩre ndĩrarĩ magutu. Andũ acio nĩ marenda thitima, no ũngĩkamuona ũmũthĩ ona niĩ ndĩmũcaria TV, menye arĩ mo Gĩthumo, arĩ nako nĩguo haice TV. Nĩkĩo BBI ĩragarũra yuge ona arĩa marĩ thirikari-inĩ moke mbunge, maikaranie na arĩa matũmirwo nĩ aikari a Ndaragwa nĩguo tũkinyie ndũmĩrĩri. Thank you. Thank you. Nĩ tũgacokia ngatho na nĩ pole, twĩna mathiko maingĩ. Nasema pole kwa hizo family zote. Na nĩ njũĩ nĩ bũrũri-inĩ wothe. Ngai Thank you. amwĩkega na amũrathime na amwaramĩire mĩhaka. Nĩguo. Thank you. Amen. Thank you. Hena mũndũ ũrauga aretwo atĩa? Aretwo Karanja Kĩmari. Arauga, "Morning Kĩhumo, ngeithia mũhecimiwa Kĩoni mũno na Ndagĩrĩka ũmwĩre nĩ Kĩmari. mũtongoria ũmwe wa arĩa ndĩĩte mũno." Thank you. Koguo ũcio nĩwe ndathoma na ihenya tondũ agera kawaru na ndagĩkona na ihenya mũno makĩria. Haya, thank you mũno makĩria. Nĩcio nĩ mũhecimiwa Jeremiah Kĩoni kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa, na ngwĩciria nĩ wataũkĩrwo gĩtũmi kĩa BBI nĩkĩ na maũndũ matiganĩte marĩa andũ makoretwo makĩrĩ na ciũria namo. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ. Ngĩguamo arogĩkũrathima. Tũhiũke mwena ũcio ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũmenye rĩrĩa na hena riboti njega mũno tũgũkorwo tũkĩaranĩria haha ĩgiĩ kũhithia na ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwaku rũhana atĩa. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, na ngũmenyithia atĩ jazo jaza ciringi 50,000 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 50,000. Hiũha thimũ-inĩ yaku arĩ ha Mpesa paybill number, wandĩke kũrĩa kana ũtũme kũrĩ namba ya 800 8383, 800 8383. Account name wandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100. Paybill number nĩ 800 8383, account name nĩ kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 tu, na ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 50,000. Tũmenye ici nacio cigũthiĩ mwena ũrĩkũ. Twambe tũkorwo tũkĩmũrĩka mathũgũrĩ ma indo ũrĩa makoretwo makiuma, na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩcokereria na mũgeni wakwa. Thank you.